Nyata kora muthuri arona mufira we wa thitoro. Why muthuri recreational companionship? I'm telling you atatoka. Na kinya na gukunja kuri atumia makorogo me ofete gukorwo ena kosi ciothe. Gwetana madagitari agokira. Arimu agokira. Thigari agokira. Mainjinia mapara agokira. Gutiri undu we ateka. Kamothe maria kiro muthea wao. Nekia gugutiga na igana nyumba athia huthire 10,000 na muhiki. Kihiki understanding. Kihiki understanding. Urimo wanyu niguo tumaga muthuri agure kea ruiro na ndauge ni agurire kea uyu tondu na wendo rifata nake hari ungi umunyitagwo renyitagwo ni nyina hari umuthaithagwo renyitagwo athathagwo ni nyina na hari umwitaga ritwa rire ndete gwitwo ni nyina fita kana pesh kana pita nona marĩtwa maya Gĩkũyũ mwaigĩrĩire morimu nyũmba wĩtage mũthuri rĩtwa rĩa demo rĩngĩ speroni number 26 itha wake Mĩngĩ itha wake Thikorio ta imagine ũigĩrĩire mũndũ rĩtwa tarĩ ona gũgĩkũra na mĩaka mĩnini mũno within 9 years ni mũndũ mũthiru utazeeka utoka brother wĩtagwo Mũthĩga ĩrĩu tarora kanda teno itagwo Eliud Mũthĩga mutumia ajitaka yete coke ukore njamba teno mutumia amũigĩrĩire kũmwĩta ithe wa Gĩthikũrio mũndũ ahũrĩkaga atĩ ithe wake Mĩngĩ ithe wa Gĩthendo agacoka akĩinũka gacemani na Ngaro mathomaga nayo netagwo Eliud Mũthĩga ũyũ tiguo etagwo kanda airĩtu mathoma na Bonda society ona gũkĩona yatia gũthiĩ ũguo gũswing I'm telling you, spark ya muciĩ ĩigagwo nĩ mũtumia. Why do I say so? Hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo mĩigaga kũ rĩera-inĩ. Na ngwĩre ũndũ ũmwe he kanda twethaga mũtumia nayo niĩ nĩ ndarĩ nayo ndĩarĩ tũkĩrana tondũ twĩ ndũgũ mũno twĩtanaga mũrũ wa baba na ndiĩ kana nĩ okire tũkĩrana twethe mũtumia waku rĩu twarũgamaga street-inĩ ũngamũra we bata nĩ ũnjorotere wanjorotera kũrũgamia na kwarĩria nĩ niĩ nake akagũra nyama tondu tiare kanyamu tware hinyiriku muno ni twarumireire muiritu umwe ribarori uguo tukimurumirira atuguciriirie tugithikoja tukiringa Ngara tugikinya Guru Nanak tugicoka nake ndiye nikiethaga nake tukirumirira nini ndirenda kwaria ngaguoyoha tondu ni twonaga yani gwenda kugatiriri ekuru mundu no akorwo na magnet ikugucia andu thabari yo yothe ri niki kingituma watonyio nyumba magnet ekue utigwo gugethwo ungi what kills the magnet mukinyaga nyumba ugatuika reckless ugatuika muthuri waku nduri na wira nake ugatuika nduramusing as a hero nduramutambura njiraga tumia na mekanitha-ini gutiri muthuri tari giti nyumba gwake hari ikaraga atumia na mego kuno toy hari muri meikaraga mundu we gitikira muthuri endete mundu we mutirena mutumia nyonie ne joy muthuri kwa ikaraga na hari endete guikara giti kiu na bishop wanyu angigoka giti ikaragirwo tondu mutungatiri wa mucio cio the archbishop the high priest ni muthuri ucio no ukihia geni no ngigua ngari yake kana mukubio wake akorwo ndari ngari uigue ni we ucio ndaikiaga ngari na age gukubia to mundrume ni gutharuma ona thuri atene ababa matiare ngari kira mekaga makuhiriria mucie ni kurarama gutharuma Gĩkũyũ-inĩ kwagambagwo ũguo nĩgetha kũngĩkorwo gĩtharia kĩhote kũhithwo kana kũra ndũgagĩkĩona rĩu rĩ ũngĩigua nĩ mũthuri waku mũndũ ona korwo ngwatanĩro yuma kuo ũkoragwo ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa mũthĩ ũkamwĩra excuse me ithe wa Njirũ nĩ akinya nendete gũikara ha kengũthanĩrie hangĩ no ĩkona wĩ mũthuri waingĩra warũgama ta ndagĩka 20 wetherwo gĩtĩ tondũ kuma ageni ona ĩkorwo nĩ in rose kũu nĩ wanjia kũima mũthee position we ũrĩa mũgeni mũciĩ ũcio na gĩkĩ nĩkĩo tumia ngũmũhe nyita mũthuri ũcio wega mũ celebrate mũtue hero number 2 anjia gũ study nĩkĩendete anjia kwenda mariendete tondũ waumire kwanyu nĩo wokire kwao nĩo wokire gwake mariendete anjia kwĩ force kwenda and I'm telling you gũtirĩ kĩndũ gĩaku gĩkauma nja gĩkarĩo ngwĩrire ke yake gũragwo na ndwĩrwo mũthuri ũyũ agathi mũthenya wa kanjũ mũthenya ũrĩa bodi ikaire getha mũgũnda ũheo ũgarũrwo rĩtwa agatwarwo nĩ kairĩtu karĩa gakĩmũkenagia magaikũrũka ũguo mwĩra ndathi kwa bodi gũcenjia rĩtwa na ndarĩ handũ bangĩta mũgũnda nĩ wa kairĩtu makinya bodi raini-inĩ rĩ kairĩtu gatikĩrĩ ha thutha mũthee mbere igane ho mũthee akinyaga akorio nĩ andũ a bodi mũthee kĩra tũrandĩka u kairĩtu gakamũhutia harĩa koi
ahutiria oguo kaiguga andika wini geke wini andika wini kana ko harakorio utorehe guoko we nawe guoko hara kunyiteire muthia oguo akoria atiriri akorio winio ndona ndaramurithikana maito ne winio maito ne veke tagwa no andika wini mobi kaunde gathie na gotire modrome ona thigari iria cigoko gotire modrome we hinya as long as mutumia ne concerned ona muthigari wa borithi na mucinga kirabu guthatha yoguo ni muhiki uguo agathondeka kiganjo police training college hau amre no ke hinya gaka akariko karathaga no tukwenda gwake ni haria moko mari na haria moko mari mundu ndonaga no ta kiria gitwarithagia ngari gitionekaga to ne kuguru na kwina kuria rungu he kiria gikinyite wona ngari ithiite he handu hakinye no mutirahona he na kurungu maguru mena ku nda kumenya kiranira miatu ugagikoraga hau iguage ati rika ria muthuri waku rina toindo waku emotionally ndari na support indo ithiraga uguo na muthuri ahutio na muhiki he robot donetio ni ciko roinago handu muthuri umwe wonirwo handu na ni ciko nyona kindu ina bacigana nyemba inanga cia kuinira ngai rugaga atiriri Sauli akameja tokenywa njohi aikarete haikuwa na ndwanyonaga onyitetaga thega kaeberia ugagake harakia mutwe kaika maino kisi gaitetero tosha kaioga uracira gathuri kau tota kau gaku kagwereirwo ni mundu oe kwapareti tuthuri kena mundu oe kwapareti tuthe wena utinda ugituhurira thimu haru kunu kwa inoro no njeri wajikwa juguna na bana bishop DJ muthuri wa kwari ndari undu ahotaga muthuri ucio no atonye kwa neighbor oigue bu wewe wanyeme wakana tiwe atonyete kundu agakora mundu wina batana na mundu wina gitio na kuu nikio kirira kira ngwendete kuhe atumia umuthi thiutie muthuri guo thii wathike na wona wathika no mutu uririkane you are the mother muragie watinda atia athuri ariki ni muthinikanie kuria atinda wira riki no akorwo ni tani ndimuhe example nani ni sorry ni murona ndi mundurume na boss yakwa ni mutumia na no nguheo memo ndathii uru kana jitu afisi heo kamso wa mbere ndina igo no ucio wathomera ndahinuka njoe thomeirwo ni ma riu ngainuka nyambite gwiciria kankora hana ati ndingiatha wira wa mbere ndi down no ndingicokeria boss no ndainuka ndiroho withi muno amenisomea sana uyo mdemu riu ndakinya mucingo rio ngi mutumia ungi nake otarani spare au ni hoigwa mundu ni eita wona muthuri wa kuinuka enda kumenya how was your day watinda atia uikaire atia na kuri andu moragaga muthuri wa kuri ngeruta maira maritu muno okareketie kibui uguo ma ahumete uguo ni ma stress kuri eguithio abira ala sokie ka energy nawe ukacomokana kuu na fairo tacigo mafuku makwa meko ugacomoka uguo na kifairo na ndoro ndoka kumwira tiga kumuraga ona ndarutite jacket okay eno githie hau na nguno ni kuire nyina rogoro na keti dake negana ne ngoko kuhuria gwake rogiri rwethi na audio ne brahwai waderi ne kugirite ngiri 14 watigitie cia ng'ombe mami ne kuhurite thimu no ugite nturathie na franera wa mwiriire kia mucoka kumutumbura na mwari na wajirwe nada ya soka hiyo ima brief tuite swale mdoe tetafakari hayo yathi ne swale natiga kuhe tafakari ya babu
hari okirite oguo ngoro yaku na hedio leo kwandikirwo kamemo ni Esther waku e boss yaku uma na kamemo uma muringe ka punishment kana we mwandikire urugame kaita compulsory leave rege boss yaku nyakuringite kabu mana woka ri kwamba kumeria mata ugekinya mutumia mukigu kene kya gutungana kio nikio igwaga thuria yorona haha aingirite kwa muhiki o mugi akaingiro guigotire koyo murango-ini macokaga kahi karia mari igotiri oyo agaikara thi akareherwo tumai na ndarendwe thambe ni haria mangiuragagira ni hau ona tie thambe ati ni arikie maguru kuriki mai mararu maitiririe maguta maria ma olive therapy ecotherapy ni mai kurara na maguta atirikia hau kaira menyo kuria ki niki kengegirio renge ika ithatu cia mugondo waku turumite ruwi ithatu ugu mugondo turumite ruwi kitamba ika ithatu cia thie ukakora muthuri ucio ahurukite oguo araina karubo karia keragwo guku ni kwega gutihana gwakwa na tumia shirike ndi murahara mamuhotagira na tumia ta inywe meshepta cianyu matire na kega extra the same parts the same life the same style no mamuhotagira hau to mundume ngwirire ni nyamu ituragio ni kuhorera na ingatagwo ni inegene that's all mutumia ucio ni oi mundu uyo ingira ciana ciirwo ciehere igwa mero the bedroom uyo horere agacoka agatungio we mwene akaneo remote nigetha athure we mwene chano na kwenda gwake kwa raha zake kahuruka nakero mutigathakire area yo is out of bound a no go zone mundu ria bemerie maundu maria na aikaikara uyo akihanga kuruga goka akaregerio tai aikaikara shati ekoyo aikaikara igathi cioetwo cioetwo lele rege oro nake akoyo na wewe mucie ongathe na weigirire ma stress ndia kora mutumia ina stress yuko kimenya nginya na mukuire wa kibeti uikwira mukuire wiki no ngikona kibeti gikuwa gwau kina guoko guko gikuitwo guna maguru maregerete ona nakyo nikiracuga ugu acio ni amami matio nginya ni giaki ni amami aya ona ndakoragwo ni giaki acio ni amami acio nao ni amami matikoro moy ni giaki manyitaga ugu ona ndoi nikiracuga ungikona angi manyitaga uguo na service ya gari ugu na ifeti na thimo tenyo ugu na kimuthire ugu eno ni stress kwe murigo we iria ini ando ya gukiria naki mwanya ungituiria muno ni ari nduka indo cia thitima kana ni arehaga thimu kana gwithire ikwiti ukiona ino kwa stress kimuthire kiu na thimu nyingi inyitaniro na safi mwena omwe na ngeithia tomaria atumia cio mathiaga uguo they are not sexy they are not romantic you kill the magnet todo othia nginya metari yoma uguo niko unyitete thimu taitha wambere mundu ina thimu ithatu service ya gari na kibagi take timu theni he muri wathi gukiria na ndoi nginya ngirigana na 60 iro imako agarete kuhura mathimu ongererwo riu ararora uguo ri mundu toyo nginya ngiona muthuriwe ona tari igogo rirathomithio kumbuka kuria tumia meho ukimuhe date bagi ikiragwo hau
so ikanyitiro hau yanyitiro hane support to ko ni Nairobi achoka akinyukia riu akora mutumia kwethiaga uguo wa muhendeti muno dawa ikara kona ine mukawa hanene na murango nigetha gigatuikania hothe akoro appetizer no ngihe mutumia date we kona wone okite onawe ti kwega no ugukombo ora no ugukombo ti kwega thikioro umirite. It's a problem. Na nigwenda kumura atumia ni mututishaga muno rimwe tugiko hiki na inyui muthenya wo hiki mutindana speed iyo uguo no kuma madi kuma riko nginya bedroom ni taruheni urathi na speed nene ukira otheri kinu kyo gitumaga na hindi ore urathi uguo nyumba urahiuka uguo na ni wabici ni ndi secretary na ndamurara he failo yakwa mai athiaga uguo ngona githi gacongari kana mukira wa madam ikicoka wakora mutumia ucio javisha kiumana ndakora kameno unako wakitana na hicho na niye atumia gikoma kinege na cigo 10 igu akimwe ugu akia mwisho so wana moinuka shokia magnet shokia kamuthire gotumia dress agiona ati akoro ni muhubire mukuru agene tumia very romantic no tama muthuri akene no muhubire niguo mukuru ugene kurutwa atarutirwo kwaria ni nyina ajia kwiruta kwariria muthuri ara tuthomaga bible na tugithomithia tumia ituma kanitha-ini tumeraga Sara ni mutumia mbere gwitika na niguo mwitikira wa mutumia ni mwitikio rude Jerry Eyo in English means yes sir. Kana emi oyo. Here I am. Eyo, yes my Lord. Eyo, here I am. Na mutumia mugiko ni gwetekaga. Eyo, ugono muthuri etekago. Number 2, gutiri kindu kiega ta gwita mundu ritwa riake. Ithe wangania na nyina wangania ni maritwa maitura na macia na magiteo. No muthina mutumia girutana wa ngoi, wa irimu, Jerry, wa Gesi. Those are the names. Mwagi. Na wahoto munanie nigetha feel young the youth the zest of youth it remain utakumuigirira kiritwa ate na wathuri ara matoyi gikoyo gitu etogugaga na imwogete na mutumia etogugaga na imwogete marito mau ni ma neighbor na maitura itanai marito maria mwetanaga tene nigetha muige magnet in the house na nyu athuri nigetha mutumia ikare mucie ndamucokerera hanywa nini wakora wina besha tadithina wale ti bishop wakora wina besha ci waretini ni urukoraraga na wareti kana kuigaga wareti nyumba njiraga thuri atiriri wakinya nyumba igabesha icomokete hanilo ucoka wige kibeti handu mamaro arona haha metha-ini ino iri uriri-ini kiigagwo gicomokete uguo fata ni ukorwo utarite riu ri ukaigwa toy ni cigana mutumia ucio angiukira guthi gukuhariria ahitukire one mbeca ha kibeti uguo ahitukire ya mbere ahitukire ya keri acione uguo ari araruga kuwa kiinaga anaweza bwana naweza bwana ti bwana uri iguru ni uyu uri ti horia we iguru ni hoyo uri tondu ware titijo na dona mohe ona ndagagwetia no mutumia kuona gwe kindu ni aturaga kundu gwe kindu mutumia ni atura kundu arona gwe kanya why tondu mutumia wothe ciragia horo wa rucio rwa ciana ciakwa ni endaga kuona handu ciana ciakwa cina rucio kogo ndakira kuona mundu utarona kanyamu nikyo ngunda kwira thurira meha be hard workers nigetha mu an gitio kenyu kuri atumia na inyo atumia muthuri ni thia karwara muthuri ni thia ge accident
twikaga mundu arahota go switch president witu arathire hegi rĩrĩa arathire hegi arauga ndegũtwara president wake wa witu our presidency ndekomĩtwara hegi gacirithio akĩoya mũnini wake akĩinvoke article 42A akĩmwĩra nĩwe president rĩu nake mũthamaki rĩrĩa acukire ũguo agĩcoka vice president kana DP witu akĩoya ngari cia president na makibikibi akĩrora ya gwaka Karen hiyo ndugu ama kone ni ngai ngarori kwa mami karaunga gati gerele mwetu mwangani ngai igarori gicagi eure ico kibikibi cikarori kwa kinya karau kaibaga kwa ona kaigiage ikaraga thĩ na ingiarenja ona ywanwite ngikago no president DP ana ndari no horo he was not even excited akeinuka nayo muthenya uria acukire airport oguo age switch then to DP na karaga tuika president mutumia muge ni gwekaga muthuri wakwa ni arwara ni agwa ni acoka thi you switch to the presidency and when he's there you switch back to the DP no kuri atumia angigukiria na ciringi 10 kiwira when wathira kana menya we kiwira we ne jaji wewe mwalimu wa nathari na mutumia ne jaji munagena na nyumba akamenya we ukurara thiini wonago wagiro kana ugathi ukanywa ugoka thainya ugathitangiro drunkenness and disorderly kiroko ukaroka igotini ugakora ni mama uretwo my lord na akorora guo githomerwo I have seen it ngika practicum I've seen it mutumia agitwira murume temeri 3 na kavaini yake kana kohata gwa cibu na ni murume ona mundu da kidis qualify akauga ciro cio toro igoti riki what are you doing ni kwenda kumuoni you are down ndo hana we mundu wothe uconorithagia muthuriwe mutumia biblia gwa mutumia wothe uconorithagia muthuriwe ni ta woru we mahindi thiini na woru ni cancer it's like a cancer inside the bone marrow dukana conorithia muthuriwe muthuriguo na atumia angi aria so talkative muthuri aje kuheana story tereke ngimwire accident yake kagikomba gai ni uri ukagwa mutumia gwa akira ndemera igwa junior tinda kuhenda to icio ndokire we igwa jeri ukohana atiriri ona ni ndimurithio ona uyu riu ri kari ye kumita na rogongo ukagwa muthuri gwa kimere akoro uyu mwa wana matura makiragia muthuri akiaria ni uri awe story yo muni atuaga ndo twathire handu ndendero ngwataniro ndi mwana ke twina Queen Jane tugithi mucie kundu kuhoya fellowship ya mucie muthuri waku akihoithia akihoya ni aria makihoya muno haithi gucia ndarutitwo ni pastor wao mbere ya andu mundu hoya muno wahoya mamu ingi mendo kwa makuhi akihoya mukari arugamira kiuga oithara kinyanju agithia na mbere hingũrai Biblia cianyu tuigue kiugo kia Ngai orero mahoya-ini tugitonya Isaya ngacigana reke njuge nina ndamũrogo ndi muhonoku na ndi mu bishop muitiririe maguta nima no muthie na mbere no hunjie no nawe giathira mumanio na andu ariku muthie oro na mbere mutumia ucio norithagia muthuriwe ni woru we mahindi thiini aikoro ni uri mbeca nyingi na ndimuhe karugano gakwa kanini tu ni when I got married mutumia wakwa niwe wari wira ni ndiari wira ona hanini ndiari wira we niwe wari wira and she stood with me mwaka mugima ni atumia ndirera arogoraga irio ayaga fare tutiari ngari no ni ndari nayo ni gucoka ndacokete thi ndingihotire kumikira maguta na rira na kuhindia ndigagira igana ngamikira maguta goke kahorera roasters ngajiru kumanuva mahau to no ndire ndi mundu mene nguma na ngari na gutiari thimu teni tugutumanira cia M-Pesa ngari ngamitigana kou agoka akaigua kuria ndimitigire akahanga ikonerwo mangi gacoka muci na ngakirwo ti wega gwika mitugo ta iyo gutiri mundu wamenyire to ne ndigagira magana meri na kanjira listen magana maya meri na gutigira to mundu itagwo ni arata ukagurirwo cai na ugacokia guo na ndukareke andu mamenye uria guikaire na nene ile ciringi 1,000 na magana 5 ngao ndegiti tuthime giti tondu tutiari twikiragira gikiriti ndaumite na kio kundu gia taska gikiriti kiu na mutungi mbeca icio ciagite tondu ndaikarite muno itarite choma kwa ihinda ngihurira boys ho thimu tukithi awaero magania Elijamira tukithi tukiria nyama African village ngoto rijo igithira na ndiagurire giti kiu no ni niki ndendaga gwika ndenda kuona twari giti kiu gikuguragwo na mutumia na kore dina thimithia ni ndeire what will happen ni kuthamio
ni nguhurwo kana ngurumo. After 3 weeks no ndamumbũrĩire gĩtĩ twarĩire ndaririe akĩruta ingĩ no agĩtwara we mwene. No gĩtĩo gĩakwa gĩkĩremain status quo tondenda kakumenya kana mũtumia ndĩnake tondũ no hĩndĩ yake hiki ahikire. I want to say this, kwĩ mũtumia ũtangĩtĩkĩra ona hanini gũkũ respect we ũtarĩ wĩra. After some time Ngai agĩũka na rĩrĩa Ngai okire akĩndathima wĩra wakwa maira makwa makĩrũgama na magĩcoka ngĩtuĩka mũndũrũme again na ngĩga mũgambo ndaingĩrire kwa wĩra-inĩ thaa 2 cia ũtukũ handũ arutaga wĩra thibitarĩ clinic private ngĩingĩra ngĩmũkora magĩthondekana ngĩthiĩ nginya kwa ndagĩtarĩ ngĩũria ndagĩtarĩ mũtumia akuĩ kũ akĩnjĩra mũciĩ wakwa ego kĩruta wĩra ona wakwa ndagĩra. No horo cio gĩthirĩra ha nĩ mũtumia njĩkage nĩki mi wathũkĩrio nĩ mũrane tũthiĩ kwenda rĩu ti hĩndĩ ĩrĩa ndanja. You see tondũ nani nĩ ndendaga yake kũmũcenjia situation ĩrĩa arĩ tondũ nake nĩ arũgamĩte na mũndũrũme ndanyararagwo akorwo wĩhana wĩ mũtongu than your husband akorwo wĩhana wĩ wa Bangkok na China na nakũna mũthuri guo ndaraingĩra ndege reke gĩtĩo kĩa mũthuri gĩtũre mũtumia ũmwe nĩgetha ndĩkĩtwo nĩ ngwenda mũinũke na mũkĩgĩe na practice maũndũ kana mũrie kĩũria. Mũtumia wa mĩaka 86 aingĩrire wabici gwakwa ndarĩ na farm ya counseling Nairobi town kũrĩa harĩa hetagwo Ramogi studio nyũmba ĩyo igũrũ. Mũtumia mĩaka 86 aingĩra anjĩrire ndagĩtarĩ nĩ ngũkuonia njaga yakwa tondũ wĩ mwana wakwa na ndagĩtarĩ ndakĩhithagwo ũhoro akĩruta. Mũtumia ũcio mũgongo arĩ na mĩcora ya thakame ahũrĩtwo na nyahunyu na rĩu nĩ mũkũrũ na ngothi nĩ hũthũ na ringo nyahunyu kauma na thakame ĩyo yarĩ nginya nguo-inĩ akĩnjĩra no na mũgongo ũcio ndahũrĩtwo nĩ thoguo. Ngĩmũria atĩ nĩ baba nĩ thoguo wanyu ahũrĩte ũguo na ndwa mĩaka 86. Ngĩmũria hũrĩirwo kĩ nĩ ahũraga na arutire kũhũrwo tene no kĩu tikĩo gĩatũma njũke ndoka tondũ wa rĩrĩ anake akwa makora ngĩhũrwo rĩ nĩ maranyitire ithe na maramũthuka makĩenda kũmũhũra no ndĩramathaitha ndĩramera ũyũ nĩ thoguo na kĩrĩa tũrorania inyuĩ mũtio mwatũkorire ona kana mũtiĩ tweranĩte tũrĩrũaga maita maigana mũthenya. Kandarathi itũ na thoguo mũtigekete mũtikaingĩrĩre na mũtikahutie thoguo nĩ mũkũrumwo mũkũnyitwo nĩ kĩrumi gĩa thoguo. Anake nĩ marakĩiguire no ũmwe nĩ ararĩrĩte ũru ndoka ngwĩte ngũria atĩrĩrĩ nĩ ekũnyitwo nĩ kĩrumi kana kũrĩ ũndũ gũtũteithiaga ndagĩtarĩ ũke gwakwa mũciĩ ũnyitithanie mwana ũcio na ithe tondũ ndingĩenda one ũru nĩ mata maithe. Kĩu nĩkĩo kĩamakirie hau nĩho thiorĩ yakwa ĩrĩ. Mũtumia ũyũ ndanoka nĩ kũhũrwo ũka akĩrĩra mũndũ ndakorwo nĩ arumwo nĩ ithe we agĩteithũra mbara ya ithe na nyina. Ũmũthĩ ũyũ ciana cianyu inyuĩ gĩkeno kĩanyu nĩ koma nenehanga magũka matĩre mũthee korwo nĩwe ũkiuga haya kamũthee karingwo kagwo kauga round 1 ugacoka ũguo delivery ukagwa round 2 now Kamau amka mahũre ithe ndagũthaitha ona wĩ mũhũre reke ciana gĩtĩo gĩa ithe kĩrũgame na kĩnyite. Number 2 ũikora mũthuri waku ena mũndũ nja ombĩte kĩrĩa mũndũ ekaga kĩhũthũ mũno kũnina kaũndũ kau nĩ kwenda kũmenya ũyũ ũmbĩtwe nake. Mũtumia mwathire kĩona secretary wake ombĩtwo nĩ mũthuri wake ombĩte secretary wake athire rũcinĩ wa wabici na tondũ secretary ndamoya gĩikara thĩ na karamu na karatathi akĩamba akĩandĩka kĩratũ kĩrĩa secretary ekĩrĩte akĩandĩka nguo ĩrĩa secretary ekĩrĩte akĩrora tũmaũndũ tũrĩa secretary ekĩte nginya hairdo agĩka taguo ainũka agĩka exactly akĩanjia gũtunya na ngoro ya mũthuriwe he secretary ndamwĩra kaũndũ kamwe na harĩ hombũrĩkĩria cikũke woe ciũria. Mũtumia ũyũ tondũ wa Nairobi na arutaga wĩra Gĩkomba kana bengi kana accountant kana mũmbunge kana mheshimiwa ainũkagia position yake mũciĩ nĩkĩ athuri mamboeka wa mũratha nĩkĩ athuri magatest na mũciĩ tondũ korwo wĩ mũthigari ũroka mũciĩ na ngũbia ya borithi roka ingĩra ũgakora mũthee nyũmba ona mũthuri angĩũkacĩrĩra mwarĩrio ta thigari umetoka bisa hii mlikuwa nani kuna miaka ngapi nilikuwa nini narandawanda usiku umekunywa ngapi tarehe yako bro ndotikaga uthigari station na this is my parting shot wĩra ũrĩa mũndũ arutaga haha nako nĩ kũrĩkĩtie na thuri mũndũ nĩ atigaga wĩra wake kũrĩa arutaga tia kũinũkia profession mũciĩ takorwo wĩ wakiri you behave like a lawyer in the house akorwo wĩ magistrate na wĩ haha you are behaving like a magistrate in the house
akwa mwalimu ora ati no ndai kwa ngetie muthuri gwo muhu wa guita kirathi na mai ma guita kioro ati no kena muciari mawira maku profession cia kusitige na kou leo tono kana we muno guvio don't spare ka energy. I would like to coach you ta coach wa marathon ira ka ndwara matangera marathon na mahenya maya maraihu atiriri ndukahuthira energy yaku yothe tene thiururuka maita korwo murathi 24 ri kana 26 ri thie maita 20 na energy nini nigetha tigie energy ira itagwo ya go sprint na atengeria Kenya hani ho mahotagirwo tondu tumundu twena hetagwo Ethiopia gathiururukanagia nao kamathimite hinya riria ngekere gambio kori magacomoka gatakauma mucii gakamatiga handu hanene muno gutiona waguo gacomokaga chui na gakamatiga kuu nikuo gutagwo sprint niguo atumia meragwo watinda kuria rutaga wira we ndagitari we wa guthinja we mwalimu spare ka energy ga go sprint hwaini ndagatha muthuri wa kuikira umutungate no nyona mutumia ikaire uguo eta broketie coachini guta mundu meretie tarimbo muthuri akamwita akamwira na maidia ne ngoda tuwitu hiyo ukagweta meidi siko tawa ni arenda tuwitu hiyo agacoka muritu aira akagera hau kaena tuwi akamwira na ningenywa karia siko tawa ni akonywa iria ekare muthuri harutiri iratu no hoire orotaga na mutu guta mwalimu ani ongeheri iratu iria na iria oige haria iria na tole mwana ta mwalimu wana thari agithomithia abu kudu Edomithia sounds. Go for girl. Go. Do for. Kioroto. Kina kieheri agithie kana. Ana muti. Aikarete teruma atumia na meka kogori manya ralire biu. Muthuri keira ha. Anoga muno cio kegarora muno uyu uguo. Anoga ya kegarora ntawaipa. Ali okira wa githitoro. Muthuri etia mai magwithamba ginya bafu kana mwiritu awira hehengete. Mayo kana guthi kurora kana kuri. Let me tell you what happens psychologically. Ni weheria bisha yaku maitho-ini ma muthuri aje gutwarana na mwiritu wa wira kirehe iria agicokera mai kirehe nguo akihura bathi itwara thabuni igira kina iri rigi samana ya mutumia ucio aguka ukuwe na ndoka mutungaterie ku aragiria nginya reception mutungaterie ku we na kweke tondu riri ndide kwira itho amurathara maundu ta maya ndareke ngwire maundu megi unfaithfulness kana promiscuity ya mundrume ndagika ya mundrume guthi nja ya kihiko ona bishop ona pope ona president ona wa Uganda ona wa Tanzania ndagika ya mundrume kugwa igirio-ini ikoragwo reo imwe kaundu kanini muno na akore ni atonya ukatigo kiuga ati ngome ya muiretu irathukirie muciĩ wakwa ti ngome ya muiretu ni urimo waku munenema wagiro guthi umburi uge ni urimo wakwa munenema tigia ka energy ga go sprint wai tigia ka energy ati ninde ihenya riri ndatengera marathon maita 26 kiwanja no rita ria muico ndatigia ka energy ka muthuri wakwa na hau niho ngurikia ngwira atiri wagikinya muciĩ wakiruta nguo gitambaya kia girodi wakiruta nguo cia gikomba na magambuti tari gikomba kwina ndoro murekira makinyite haha timora hiyo kana mo nyumba wakiruta nguo icio mwana cio ndaihu wakiruta nguo ikuhanetie mwiri ukaruta megathi ukagithuke kira gakuo kahuthu tondu rumia yothe murona haha gakuo kau kahuthu ni arumagirira oguo nginya kamukora twikitie hurupa kirete mirimani kwa mai na ndari kindu athi kuona akinyirite kuona kindu atonaga mo muciĩ tondu mama kinyia nguo maguru kana jeans ĩrĩa tinda nayo na kũrĩ andũ me matharau mutumia atinda na kĩmũbuto kĩa jini na ndirenda gũkwĩra arĩrutĩra ũrĩrĩ thĩinĩ nginya ehumbĩrĩte nĩ kũrĩ atumia thayu nginya kwara araga arĩ ũrĩrĩ ingĩra koguo akaro na akaro gekuci athire aca akaruta kĩjini kĩu gĩkagwa na harĩa kĩanda mũthuri arora ũguo akora tarĩ ngoma ĩrĩ ũrĩrĩ yagicokia tonye handu akore mundu umiraga wira agethamba ekira kakuo karona through na bra imachite na ingi ci muhuro wa riua na mundu ucio niwe arakurugira ta ciana ni ikomire yani arakiroga thi kuhiuhirio ahana oguo na agacoka ahana oguo muthuri ucio angihuriro thimu rikandira manyua nayo ti wewe kumuthera njohi ni kuthiera ndangiuma kwiki ndwarona wiki ndwaro no ndikota ukorwo na nguo icio na icio ingĩ tugaga very scary
t-shirt kinya ndaruku ha karigi gaka kaiguru ni karekanirie na mwiri wayo body ya t-shirt na kamunyamo ga karaudi na ile kanetie na ina bisha ya Raila na kade kutosha na thutha ichungwa nuthu te chama ni chungwa ni wena nyumba ndakwira muthuri nwego yo tindo etora ni aroba nanga muthuri wakwa ni endete atumia wendaga ende arume ndotuike mutumia wendo na githogithi kenge urauga atia gukire bu ukira tumia makomaga angiuma thainyanya cio tukukugetwo mbundo ngiuga mataro buyuga kwa jabroti andu makauma mutumia goka hau uri ehumbite andu ara makinyaga thutha ara moka horetie nini ukigwa meta mutumia to soja nini soja ukigwa ati soja nini ajeri todo ena boshori fulana yake ito kavuti regi woma na nenda nyanya ukarigwo na umoriri olewe muthuri ogene ndo amatharau na kwa message arenda kuhe muthuri na muthuri ni oyo katha iria amurathe kugite moka hingura aka make sure ni wahingura gate na t-shirt nyandike ha ukimwi huwa kinya muthuri athoma ukimwi huwa ona tena guo hau ukimwi huwa te haha thutha pimwa ujijue fungua roho yako ogea iso tigo hau message iratomo iso tigo cia ukomana cia tumia na mugongerete muno rira ngoikareiria thuri mukwendirio kamwena wanyu kindly nie ndikometa thuri anymore as I conclude na Tonia a counselor and a bishop because I know you love me all women who are here take care of these boys. Let me call them boys. Take care of these boys. Take care of them. Na were ngai totukirikire ntukuhoya wire ngai ni ngwenda ni muthuri wakwa tukuranire no horo wa ni ndigwo miaka 30 thi we athiete tene o enjoy thithino ya ciana ciake ya guteri wake no wa mathomithie kinya form 4 coka kuikaire thi akomanda nokira we ni ukuria ruracio wiki ithe irima utiga wakiro broti no kurero ngari we wira waku no kuria iria ciatigiro no hikie kamwana kanini ithe mwene indo ciare irima it's ugly na inyu athuri ngirikia raise your game up your game up your game you have a game yaku na wale ukimushi up your game ni utoka modromeki take the authority take the command tika utoka muthuri mwetei tika utoka muthuri utaragia tika utoka muthuri utako kuchimutumia be the coach kuchimutumia show what you want say what you want na mutumia thikiriria kire ndekana mutumia no rukurikire gikimoro uguo to rege ndi rahikire ndari aruga kungi hado hakoruga kugutha ngima iteke muonie kuruga we he wiki igiri omuonie ni akomenya up the game no ti kuna time ndo afata muno tutinde kawira kune thimu ya mutumia haro wiko ate kanitha nike murero kwao no rahujia mokekuo usio no wana dokota kumonita mutumia ku to that level give your wife some breathing space reke interact na andu nigetha nake ngoro yake kahona meri ire wonaga yumaga China egoka Kenya yukana gitakataka nyingi muno ginya mikebe na andu ithie gekarugama mwena wa iria nigetha reke mapina cosmau iturure weight iria inayo ona tumia ni makuanagia maundu no matheka noyo na maitururanira ngoro makahiri ni urumuno gwikira mutumia mikana ndukauma guku ndugathi kanitha ndigakuoneko kengwire okuwaga akedwo akobwo akararagwo nake urio kou toti kunene urio thikitwo na hau chokwini Rosi ate we kunene we na hau kiugo na bisa yaku era yari ya mathiko tondu icura kio bedroom thutha wa mathiko oguo atumia kira mekaga hao ile tondu mundurumeni akomirora age appetite tondu bisa umirora kone twaranite nawe wathi hara yakorora we mona ka mundurume mutigaire akororete oguo tari gukuria wanjeka ate oguo na we kwa mutigaire bedroom ni mutumia nigetha mundu uyu ukire ndakage appetite bisa yaroragio na tu na kararwo nake no we ndungirarekire ecirie kana huthire kiongo
wada kwera rume oyo issue to kobo mundu ni akuaga muni athia ageka accident agatuika wheelchair bound ogatuika ndukaroga maringi na biashara ciaku mutumia ndoi no ria wikaga mutumia ndoi muthina gata mutari mwathukuma reke mutumia kweciria ri wi muoyo nawe wakua mutumia kune kanyitira muci waku no ungikorwo ti ugo mutumia kuna house of ndore kagecire tondu wina hakiri ombago thiko ya gatatu kuma atonya moshari akigeria whether exit na kindu gitagwo fallback position. Did you hear me? Incorporate your wives in what you do. Adona maruta maira moru ni tani tondu mutumia kwana cene ciakwa dimatora redio ni matihota dimatora kanitha matiwe ni kikiu. So what I do ando taithira ngo daraga hunjia. You diversify, you invest if you share group on the family in your absentia. No ni ukora mundu hano wanya makema ugino wage kobo ugino wa marigiti ugino mwaki na mukaguo ndangikinya site na rira wakua partners makehaira na ndemwira indo iria ifengi be iria cikwa mpesa cia you unclaimed cia ndu tondu gutiri mundu owe ni kiwi na kio twanyita na thuria yana na akora na gikuyu gitu turi ukora twagwa githura itwaguranira mugunda ika 10 ndakua aya matingira mutumia ndari kindu hau na ndia mugweteire na twaragia ati amwe nginya nyuma githiro rayo tigaga ngari airport ndukamitiga na mutumia kamitiga airport wa Merira ndukamitiga mucii nawe utanathikwo ikorwo tuangetwo ne brother ciake na ona newe egiraga makara na ithuke cia guota. Incorporate your wives na inyo atumia tukai andu ega kuria atumia nao ona ngioigwe makiaga kuonio ri ni aici tondu nake eni yega muthuri we kiundu ukakura mugurire kibuyu gia cai ukagura kibuyu kiigana o thutha wa wiki gikora no kugwete ni kiorire ucokaga December mwiko othi guku ugakiona ni kio ihurirwo na ki kiareheirwo nyina tene ona jacket yaku yaretha egukimiaga na wigwete no kagwa kiuria jacket ya ina nyina ona ya ina ajikoya ithanya bra jacket ile yake yaretha ikaga na ikaga ukamiona December kirito guna wawe rwao kwa ha mutumia tocio mundu nake agatigira kumurehe maundu-ini ma no mungienda micii itu iture wega tondu ndikumuhitha kanitha mwega umaga mucii bururi mwega umaga mucii itura riega riumaga mucii. As we start today mukiinuka mucii mundu ni apure hake make your house kundu kungiikarika thondeka kwanyu kundu kungiikarika thondeka mucii kundu kungiikarika wi mutumia tiga kuiya muthuri ati muthuri ungianjirire ndonire tumura uria mucemanaga muthuri agitumura igoti riake muhuko agikia bia na gukura ini na kuthini gaini ngimuria ni kirekia bia na gwa kinjira muthugateri ndicikagia na kuu tondu ona ndaga kuyomba no ndiriyo muci ni muci uriku wi muci ni muci uriku wi muci nditi mutumia muthuri amenya uguo nake agacihitha no ungitikira gutuika mutumia mwega maundu mothe ni maragira tutinari maundu ma sex and sexology tutinari ma sexual behavior. Next time if our boss allows us nitukamwita ringi tuthome maundu macio mangi but for now I wanted to cover those areas. Love na behavior ciaguo na kira kingituma tuturie mucii wone ati mukuraniire na mutumia waku maitu witu mugakuranira na gathuri gaku aria wonaga makiringa kamukuru manyitanite ati wa njogona taikia kogoro mbere we kani hariku ukona nurona tucucu turaringania rowi Ngai no amukinyie hau mungiheana iteo. Namba 2 muheana iteo mwamenya undu umwe inyuothe mwi haha kana ni mwendwa mwi nake kawe divorce ni ndirenda kuhika ringi kana we wa gukuithia ni ndirenda gucokia mucii undu umwe ni ma na wama ni uyu inyueri mutigathikana hari umwe utakona mbirira yongi umwe nayo gathika ki umwe no mwenda kwamenya ucio nie ne njui ni gathika mutumia wakwa nyone mbirira yake kana we athike nyone yakwa no hari umwe utakona yongi. In that note riria mumwe hena igiteo heshima neni he mundu giteo giake reke ciana itee ithe na muona opportunities rutai wira hamwe atumia ndimwire kiugo giatha mitugo no ya muthuri kuhaso muthuri toyo akahasoma akacina makara agoka kagura kanisa ni kia mbere akerutanĩria igatuika igiri akerutanĩria kagura mini bus cigakinya 5 tukaigua ni akua iku ingi ni turamwikoa muno. We are down to you so much na ciatwirio igaturaihiga na thutha wa wiki mama agacenjia nguo na agacenjia riri ona tita mundu uramunu aca ati ni Jesu wikite o ti Jesu nini ndamuthaitha iguagira ikanda icitha na makorwo mani ukonda muthuri waku ature uria wendete kahi gaku
Ule wendete kaboi gaku gathaithaga na mena twe haha. No ria wonire bimamu wanyu agithaitha ihĩ ciake. Thaithaga i mwana ici. Thaithaga itũhĩ tũtũ. Na mumarore tiga kwenda bia gukira kumucie waku. Na ndirauga go out of experience wajukwa njogora ni oi maundu mara twana hando nake. Ukona mundu amuri hari umwe na ne nguga haha wajiko. Boss muhenda ikaithano to finish. Mutumia umwe waingirire wabici wakwa 6 in the morning na ni atumia ndiramutiga na kigo giki. To gutire mundu ukire seminar ya muthi wirigitwo. Ni andu mungika any mess. Na andu mungika any good. Ni andu mangika any wonder. Aingirire wabici 6 in the morning. To ni ndi andu aria ruti wira muno marokaga mawira tene. Taru ndiramuririe nginya thaicire ucio no ngahunjia. Ihunjio ta igire muthenya. Coke muigwe ati ndirakegire. Na maundu mau mekikaga mwana arikia form 4 wa muico. Ira muthuri akua kana gakega. Not ye shukti make haso 8 nako. Ko muthuri na rabatarania. Ndeke arikie form 4 na arikie kanyumba umoja. Kaka koneke gothe gekari kumane 500 mweri rent. Na utire mwana we kirathi. Mau ni mathiko. Kwe mathiko. Ndiko ngora kumugania atumia. Mutiga maundu macio to mekuo. Wajiko no hadu tokire research 2005 tabiria hutia mundu wa uguo. Twikoraga tura kana tutekugweta. Geke atumia manyitanire atumia karundo. Makenjia gerabu gitagwo kweheria ithuki. Kweheria ithuki ni kweheria muthuri. Arekia gwaka na gwaka broad. Kwisha. Gatura ingimutarira mishi 25 ndere muthuri na atumia cio me group. Na thuri othe me marima. No the gutiro tari kamwana. Kakijana gachari kamfugo. Gutiro tari kamfugo. Na mitugo yo ikagwa thuri aya. Thutha wa kuhaco. Ugo ndirona boys hana. Ugo ndirona kada ici hana. Manga yuga soko konge. Ni tithero no ngiuragwo na ngikue. No ndi hau ngwite ugo no njike maundu moru muno. Mutumia ucio kira kinjira atiriri. Na ndimurire tiuga no ndiramuheni ndingimuhe ngano. Akorirwo athire makihaco na muthuri we thina munene muno. Makihota makicoka makigia na uhoti wa kuita kindu kina itakugweta. Ahota guita indo icio makihota kugura matatu yakuaga bara ino. Matatu yakihota guciara ingi ithano na magicoka makiheo tenda nene ya guita indo ingi o itekugweta. Makigia mbeca uru akigurirwo kea na agiakirwo nyumba masionette ya 5 bedroom all en suite. Narora cash ya muthuri we turnover ya mweri akina na meki 1.3 na gutire thiri. Hakiri ciake na atumia aria ceraga nao na njokere haha aria ceraga nao gutire muthuri wari muoyo. Na akiona ni marakena muno mundu ndakumbuka ni arombuka mundu ndaguthiko ni arathie akiona we ni arohwo ni wake na agitaro the best thing ni kumweheria. Athire akiriha anake atatu na kuraga mundu thiko istigoro. Biblia yugite ni ibuku ria Hosea ni undu wa waganu wa nyuma tukoma makinya muoyo wa mundu muthingu ukaumaga bei ya nyamuga. Nyamuga ni sando githiti 500. Arehira na kiatatu magioka mucie na rekeije mwira undu wa kiha. Muthuri uyu ndete mutumia wake ati oragirwo on the name of love. Oragirwo on the name of love. Tondu amerire atiriri. Mamuria tukunyita muthuri waku atia. Amerire muthuri wakwa ni nyendete muno. Fata ni muke gwa kwa thita cio tuku. Ngumaja na tauro na nguo cia toro. Na njugebu ta mwangora. To muthuri wakwa ndakiumirie guikara nyumba ngikaya. Ni kuma kuhonokia. Mumuguthe mumurage. Na ugo ni gwekire akiumaja na ndiramuratirwo gano. Au maja akiuga agikimwita ritwa rira metanaga nake muthuri akibuthuka na ruhi umwaroga metio murango-ini rire umire nja kihoro kiboi gia githuri agituria ndu kora mutumia kare arogamite akimuranyina ngania he mai makunywa akiguthuka nyumba akimutahira mai rire amureheire ucio mwana kionga kimuhura kia mutwe ndakoriga kunda mai agikua riu thina wari ha nigetha oke ni mutongu muno no kimenya ngari ire arogamite wabici-ini gwakwa ni ngari ire citako V8 no ndari thayo bangirise mahacia kinya guko ngoro ndiciuire moko na migathe na ndo no ari muguruki nuthu tondu anjirie ni ndikomaga haicaga oriri ngaigua he mai ma kunywa haicaga oriri ngaigua njitaritwa ngania he mai ma kunywa ndoka unjire ngwika atia na ndageririe kumuteithia kirema tondu ndamuhe lessons iria tohea mundu cia counseling tha njoke ndimwike deliverance na agike maundu maria mundu agirwo gwika nigetha ekure horo cio thire ndacokire ringi kimenya uyu ni wasimu na ukoni akuire tondu about 9 years ago tondu ndionire na maisha na kira kiramuria ni gikeno kiu ethaga athiage na tumwana guku nigetha ndeti hi onake mundu afata muno na rika riake mitugo mureka ni mitugo ithoni ati no itirire muthuri gwa irima nigetha thina rika riri nini kari kio gwika na riu ona thino ngiheo yothe tuike yaku no iganire kweli
Uhuru githiti president wa Kenya ni aheagwo thayo ni andu aya angi we no wenda utuka president wa Kenya riu kuringana na wonete hathia no wende we ni thayo wake ukikorwo naguo aikorwo gathire kau kanini gakure ka project we nako gakanyombo raka kana gakari kana guthomithia ciana ni stress ri kuri hakaroni ka biashara unaruta ni stress ri urenda mundu akue maitu utiguo wiki ugika atia what are you doing na ni kuraga woraga na ni thakame yaitika to turetigiri ngai rurire rwitu ikuo ici cia thuri ukigwa ithwangania ndanoneka ithwangania na disappear ithwangania na ngimitugo miuru ati mundu aranyita ndironire ruraya mundu akinyita maguta ma mercury ugatatagiria cai wa muthuri gatata daily thutha wa mieri 6 higo ne ngu goko gwitu nakuo tondu ni wira uyu turutaga na wanjiko muroya waya ya thafuria no thambagia thafuria igathio niwe rukaga ngima yekiro ngima inyo muthenya after 1 year muthuri ni ario nenda ithangania ario nenda na thondeko tondu ngioneka kinya ni scam ari akini thimiti giciko gia thimiti ngima-ini igathie kayo bada gutwikaga ni cancer yada athuri maroragwo anyhow na kile kindu kikiarorio ne thithino ya matuko make kwihorithania rwake aku atigeire tu thukumena by the way kaite mwere kaundu kamwe atumia ara mekaga uguo gutire ukire matinoka kogwa athuri atumia ara meko tumahorera igohe gutire ukire wa mitugo eo ti acio. As I conclude tigagwe kama maundu mau akono wendete mundu mwende seriously. The Bible says for God so loved the world that he gave his only begotten son. Nigetha roho mwitikitie ndakanore. Love and giving are inseparable. God loved, he gave his son. If you love, you must give. Ndokiamurania kwenda na kuhe. Na ikono ni wendete mundu muhe thayo, ikono wendete mundu muhe gikeno, ikono wendete mutumia aku na ni athoira we mureu tiga kunyua guo. Ikono mutumia aku ni asthmatic na wahicorero nyuite thigara, ni wahikanaga biu tiga thigara. Nundu wa mutumia aku nugaga I sacrifice thigara nundu wa kwenda mutumia akwa because you cannot separate love and giving. Ni nyende ndikio ndaheana. He mundu thayo tuwe na ngoro kuma muthi ni kuhitha wangania thayo kuma muthi ni kuhithira wangania thayo na onakorwo ni nyumba na gakane ndroba na ni kumuhitha ukikihurwo na thabari ya Nyeri ubane no coke wakiopa no jakae ngora yoragagirwo nja ohe mundu thayo just give peace otuwe na itokeinoka I'll give her peace ni kuhengania thayo ni kuhenyina ngania thayo tondu gutire separation ya love and giving rucio ni muthenya wa Valentine hasa heana imahwa heana iheo heana ibisha heana ido heana ido sejeni na gutiri mundu takihiro kimuthuri na mutumia exchange because you cannot separate love and giving ona mere yanyu ndwagirwo kugiria muthuri waku mwire waku titondu murakaru ndwagirwo kugiria muthuri mutumia waku mwire waku no you cannot separate love and giving. If I say I love you I must give you peace. If you say you love me you must give me peace. No do give akira maundu moru no nyarire indo ciakwa no coke uge gwitu ndugakinya nawe mutumia wakwa na mutiranagiria na mami na ni kwanyu ndigakinya na mutumia kwa ndira kuona andu anyu. What kind of a war in the family? Mutura mungethaniro atya ne ndire muneno ni kodi na ni family emu ekero ukara ciana hindi mukiinu kasugite ni haki yetu ciana iki ni haki yetu te baba must go ndi mweherie maundu macio mucii na Ngai ni kumurathima ndi mweherie iheo ati muthuri rirekete wega ni rie muthuri rirekete uruti muthuri ndi mumenyanirire ako mutumia kuri murwaru muikarie hindi ari murwaru no nyende kuga muthuri moto muthe ndine mucima mande kuiguaga wega tigetha muthambie kana murugire but be there for her no nyende kuigua mutumia ni muthuri ni murwaru ni kiotana uma muci to muthuri waku ndiraigua wega no ti ndungirugamio ndu. You cannot separate love and giving. Kigo kia mwicho miaka ira mwenayo gutiru gicoka nda ya nyina haha riu gutiru gicoka nda ya nyina na muririkane the rich also cry. Why do they cry? Nyumba ni arumu ithano na mutikomaga uriri umwe nyumba ni arumu 8 na bedroom ndiri thayo mundu akomete yake. I have seen mundu na nyumba ya bedroom 16 na mukaikaraga winyi mwe nake mwe. They don't talk na ciana matia mukanire. The rich also cry. You may say yes I have money, I have all I need, but where is peace? Peace cannot be bought. Thayo ndukikoro na mbia kokwe duka ya thayo tungiaragara ni ndo kwareta haja tukiingira no ru gutire. So what do we do? Neto tuwe na matua. You decide ne kwa muthuri uthayo, you decide ne kwa mutumia uthayo akora we bedroom kado umuthi uthame ushemeka hora uingire na ukire heke muingire no kingire na ndorio ni mundu akora ni urite muci shoka akora ni reconciliation itomira mukio tukwa mothe you have already reconciled muma haha munyitane moko muthi handu na muthi atire mukiinuka
muheka rumu mukome nakora mutumia we mukigwa tororu muthia kugene kwa marayo karuta fujo tigo rimu tondu ni kuri komo ni ungi muthuri wako ngikuhurira thimo kwere nyinanga ni umuthi turari amukawa tiga gukana ciana kumudu huragirwo thimo ati turari handu ukamuona hari umutiri ukitera kinya kara kanini kai mukora kuria komeyo eriaga muri tayo nikiroka na ciana date ya muthuri. God bless you. I say God bless you all. May God bless you. You are wonderful people. I love you so much.